Riri kuri na wagagu wa giuteti bururi-ini aria marahinyiririka muno ni onjoria nini aria matare na hinya wa kuhingura biacara njeru kana gwethera biacara ciao ugitiri wa kuigana. Kaunti-ini ya Kiambu kwa muhiano onjoria a matatu Mougite ni anogu ni gweterera uteti uthire. Hau kabere ngari itirarugamaga ni athii kuingiha no riu iratinda riua-ini. Ongera ngari cikomete ciothe rwa ciorabisha cieteire andu gutira athii gutira mbeca rwatira gwa guthii nogera tukaba bebothe ugu bahana ni egwite teguo no we tondu riu tugutura guku tuhinyirirekeire nginya ri ciana citu cithiaga nginya iria ndona nginya ndagitari ni ciagomire nona bururi witu uria wikarite nginya mbeca tutire twathi Nairobi iyo ni uraikara na wagagu ti ta wi kwanyu ini ta guku ni ta kwene. Akuya boda na onjoria miariro nao mari thina-ini na aria mageria kurora biacara-ini ingi magakora mihuko miumagaru. Kwa muhiano ndiroyaga ireti ta 30 uguo tutathuranite no riu twathurana no rigoti twathurana igoti ria tuo ria tuire ireti ni ciokire thi kidogo. Ndendagia matumbi kuma 50 na thaa ici ni mathiite thi oni kuona ni kwendia na kibao aringi na 15 muthenya. Thoko-ini ya Kiambu atumia na athuri no ithithi marathitia ni kwaga uritu wa ciringi mihuko-ini yao maugite metereire muno uteti uyu uthire. Na riu nigithi ni urona stock uri hana tondu ona warehe nyingi no ivuthire tondu andu ni marenda kuria na matire na mbeca ona kuria marathie mawonjoria-ini marikara tinda kou magite wira uguo makinuka hwa-ini marainuka magikayaga tondu akwa ni ciringi ni guthiururuka rathiururuka ndiri kindu iroima onaki wahota gutinda guku uinuke na igana na ukire na mbeca tigiti urutire 50 woka ukiinuka 50 githe ndwathie kuhuta. Onjoria yothe mari na ihoya rimwe tu kuri ateti na atongoria guku bururi-ini. Koguo ko githiro ruthire giki uthire uhoyo wike atia ira mbere maundu maria mangi nigetha kugie kihonia ri no tugire na muthamaki wa thayo muthamaki utenda uru muthamaki utenda bara muthamaki ukuhota kunyitirira bururi ndukahaguke hakanaha biacara ni ucokererie utakomakania no guthurwo kana ani fata gukona mutongoria nigetha at least ona wira uri cokererie. Onjoria ya niyo aingi muno bururi-ini hari onjoria othe na niyo manyitaga itemi nene hari kugacirithia utonga wa bururi. Mundu ucio munini wa biacara niyo urihaga igoti gwe thirikari ikona mbeca koguo ingioria thirikari security tondu bururi ungiaga security economy ndingikura. Andu a siasa mabe mecirie horo wa Kenyans na mamenye uria mangi kwamba kurugamia migomo iyo na niguo ona hindi yo tureciria tugetha solution ya maundu ma githurano gukorwo ati mwananchi wa kawaida ni arahota kuroka na agathi haria thukumaga na akaruta mawira make ma kawaida. No na githurano kingitafanio muthiri bururi ukubatara ihinda rigana atia gucokereria hari urari na ria bururi gwakorwo kwina hagikatetwo ya gisiasa economy itu ni guthie thi muno na nitukuya miaka 10 kana 5 tugigacoka haria twari. Ni mieri 3 kuma riera ria giuteti riagomire muingi wa bururi wa Kenya na riu onjoria aria anini mari gicunje kinene kiaria marihaga igoti na gikiro kinene magikuragia bururi wa Kenya marenda uteti ukorwo kirugama kana kunyihanyiha nigetha makorwo magicokereria biacara-ini ciao toria mari mbere ya ihinda riri ria giuteti gukinya. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu, njitagwo Muriuki wa Mucoki.